wa December harĩa ngombo ĩgĩtuoete ĩyo nayo tuoete ya ciringi bilioni 55 kuma kwa IMF. Tũgĩcoka ningĩ o mweri ũcio wa November no tuoete ngombo ingĩ cia ciringi bilioni 65. Ici nĩ ngombo cia kombetwo kuma domestic market kana ngombo ikombetwo kuma gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Harĩa ngombo ingĩ cia kombirwo cia makĩria ma ciringi bilioni 50 ici cia kombirwo mweri-inĩ wa September. Na njĩra nguhĩ maũndũ maya mothe ma ngombo nĩ magĩtarĩirio nginyagia ngombo iria tũgĩkombete kuma Afrexim Bank na kũrĩa kũngĩ. Kai na no mũraiga bado ndathikĩria atongoria no ndaigua makiuga atĩ hihi andũ nĩ marĩhe magoti na marĩhe magoti manene tondũ tũtigũkomba. Ngwĩciria ũhoro wa Magatonya nĩ tuge atĩrĩrĩ, ndũngiuga nĩ ũgwĩka ũũ na wĩke ũũ ũngĩ. Ndĩra kuga atĩa, thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ tũkwenda kũnyihia mũno ũhoro wĩgiĩ ngombo na tũhote gũkorwo tũgĩka maũndũ kũringana na ũhoti witũ na magoti marĩa tũkũrogota ona nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ marĩa meho. No ũngĩrora wega Gatonye tũkombete bilioni 261 more thĩinĩ wa mĩeri 9 than thirikari ĩyo ĩgĩtuga tũtigwĩka maũndũ tayo. Rĩu koguo no nginya twĩyũrie kana tũraria ndeto iria ci ciama. Tondũ ndakwĩrire rĩu niĩ ndĩrokire mwena wa ma. Tũkombete bilioni 261 more. 261 billion more in 9 months. Mĩeri ya mbere kenda kũringana na thirikari ĩyo ĩngĩ ũrĩa yakombete in the first 90 days. That is a fact. Number 2, taru henya mbeca tũrakombire na nĩndaiguire nginya opposition makĩaria ũhoro wacio about 131 billion ĩrĩa infrastructure bond. Na infrastructure bond ĩyo ĩrakombirwo bũrũri-inĩ ũyũ from local banks at a rate nene taki ya 15 almost 16%, 15.84. What does that tell you? Ugu no kuratiriri thirikari ni ya discourage fegi cia bũrũri ũyũ gũkombera Gatonye na gĩkama na wakiri haha tondũ matirĩ na bata na thaa ciaku you know is a more secure loan gũkombera thirikari gũkĩra gũkombera gĩkama kana Gatonye tondũ nĩ ekũra kana gũkombera Ikonya. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wa kawaida no athiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka tondũ harĩa angĩrehocirie one ciringi 50,000 kana 100. In fact reke ngwĩre he mũndũ tũrakoretwo tũkĩaria nake ũhoro wa loan yaroete in one of the big banks in this country na tiga ũguo na makoya logbook yake na makamecharge but kũrelease mbeca has been a problem. It's been a month matarĩ marelease mbeca. Nĩkĩo ndĩratũmire ndacokire ndona atĩrĩrĩ local banks gũcokanĩrĩria bilioni 231 is a tall order. Ugu nikio kiratuma mambe matigane na ũyũ wa kawaida weteire 200,000 ka milioni 1 tondũ nĩ charge logbook mambe madie na thirikari tondũ ũyũ nĩ ekũrĩha na percentage njegega na is a more secure loan. Ugu no kuga tũgũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka na nĩwona nĩ tũiga haha twĩke ũhoro wa kũndũ ya gwĩtia magoti. In fact reke ngwĩre magoti metĩtio ndathikĩrĩria magoti marĩa mothe tũraria ũhoro wamo. In fact ndĩrona ta next year nginya thirikari ĩgetia igoti rĩa rũracio tondũ handũ hothe hena income nĩreka atĩ rĩu koguo njuge atĩrĩrĩ mũndũ no gũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrio na mũcara no ũrĩ ũmwe ndĩrongerereka. Rĩu koguo ũhoro wa ngombo niĩ ndirona tũgerete njĩra ĩrĩa yo tondũ tũraiga nĩ kũhonia tũrahonia. Tondũ for example tũrore ũrĩa tũtuĩkĩte unrealistic tũraiga atĩrĩrĩ nĩ tũkũhota gũtax andũ na tuongerere 1 trillion within a year. Ithuĩ tugo tũra project tũkuongerera 1 trillion within a year. Thirikari ya Mwai wa Kibaki yahotire kuongerera tax kuma harĩa ya mĩkorire revenue kana corrections iria yekire kuma harĩa ya mĩkorire yongereire 1 trillion within 10 years. Ya Uhuru ĩrongereire a single trillion within 10 years. Thirikari ĩno ĩrenda kuongerera 1 trillion within 1 year. It is practically impossible. Mathabu-inĩ it is practically impossible tũtingĩhota gwĩka ũguo tondũ wa kĩ ũngĩrora mũico wa May at 30th Central Bank report yao makideclare projections yao cia kũrogota magoti maraigire nĩ fall short with a couple of billions mbeca iria ma expected kũrogota by May. Nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ tũgwĩka twahĩtũkia finance bill gĩgũtũma tũrute bilioni 1 tũmĩrie rise within a year ataĩkorwo nĩ tũkuohio bara. Okay. Twanyitana oĩkorwo nĩ magoti-inĩ no you need to be very honest. Tondũ wa rĩrĩ ti ũguo ndenda rĩrĩ twaranĩrie na mũthikĩrĩria twaranĩrie ũhoro wa ma. Nĩ wanyita nĩgetha tũkĩaria na atongoria itũ tũmabutu task tondũ nĩ tũramonire mbunge othe macokanĩrĩirio makĩroragwo nginya mũrũgamo na kĩ mararoragwo maitho merĩ ũguo woneke ũraiga atĩa. Are we being realistic?
Niturera Kenya nzima tukamera ati atware mundu ko project andu this 1 billion tukomeria rais naki na ndike turathi watigira tax ni review muthi mucio gatwika ni tax koguo ndigacokio. I think we being irrational tondu mundu uyu tuthomire gatheti yo muthi report ya thirikari ro ino iraiga andu uria mathinite. Report ya thirikari ino niyo yatwira atiriri umuthi na ihoro cio magatheti-ini andu aria marararira bururi uyu andu matarahota kwigariua na andu ano twathi gwika atia kuoya igoti riao. Ni wega ni turetikira thirikari yagirwo ni gukura na igoti uguo tutiregaga andu aitu aria maroria no ndu muhuthu tutware ikahora. Sawa, actually ni ndetunya finance bio guciane tukatega tuturikie nayo tege twambe tuthie ku Joshua nigetha Joshua no igwa mwecimu ikonyara igate tugirorania kahinda karia thirikari ikoretwo ihoya Kenya Kwanza na mieri ya mbere ya thirikari yo yari hokavere ya Uhuru Kenyatta na President William Ruto ya Deputy President ritarire tukombete makiria na ciringi bilioni 261. Thank you. Yes. Bwana Gatonye ndathikiriria bwana Ikonya na ne auga riu arokire mwena wa kwaragia ma no kwi handu orira ma. Okay. Ati budget ira turario horo wayo ya 2022-2023 ti budget yathondekirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza. Ni budget yathondekirwo ni thirikari iria yeheraga na marima maria mothe yatigire nja budget-ini ino no nginya mangira murigo ucio ra turageja be correct andu tukwenda tukeraga raia uhoro wa ma tukiaria uhoro wa budget ni ndeiga uhoro wa projections ya next year andu ara ruhonge ruria rugotaga igoti tutira import rungi no ruria. Okay, rekia be arekie. Yes, ni aradinia muno kana mwena wa kwaria niguo akiri abathi utekorego bearia ma yaku gwenda kwaria horo no horo ale wa mani ati thirikari umuthi twi mweri wa gatandatu budget ira turahuthira ni ya kuma June ya 2022 kinya June ino turi ya 2023 na budget ira yathomirwo ni minister wale ho wakigena I think etagwo Eden something na chairman wa budget hedio thini wa bunge ale mwezi mwaka nini kega ino ni budget yao turarikiria mwaka uyu na ngikoro projection ciao cia kuoya igoti ni cianyiha uria ma projectite kana mieri ire ya mbere ire tugiuka transition bese ni mekomitire maundu-ini maingi thirikari na Kenya Kwanza mieri ino guti undu ngerekire tiga gukua murigo wa murigo uria manengererio ni thirikari iri ingi twagirirwo ku judge thirikari ya Kenya Kwanza na budget ino yao ya mbere ino ira finance bill na aririo muthenya wa umuthi na ino tukwambiria kuhuthira mweri imwe July riu no twakiuga ati ni gukofetwo na nima tondu ni report ya thirikari ni tugutike no kofetwo 261 billion more. Angĩkorwo irima rĩa tigari rĩenjwo irikuri what do we do na no wega twĩuria atiriri twekora ati haha ta bururi ati twakora ni tukubidagwo tukofe nigetha tuhingie mabatara 1 2 3 ni ngucoka ta miaka 15 mithiru mathire maria twakofire hindi ya wathani wa Moi wa Kibaki na wathani ucio rahitukire ukiambiriria ni hindi maramachuira ota me hamwe mari mothe riu twairwo tuuria atiriri tondu twina thire twagairwo turihe na wa machua ri ni kwaga tukwaga kuriha twina option igiri either tuthi na mbere na gukofa nigetha tuthi na mbere na kuhingia mabatara maitu ma umuthi maria mara include kuriha thire kana twetikire gu sacrifice a little bit more nigetha tutigathi na mbere na kwenja irima ria gukofa ni to me ni harajikarete de Joshua ni ngiuga kaba to sacrifice a little more gukira guthi na mbere na kwenja irima ria gukofa na nikio budget ino iraririo ithariri ni nyihanyihitie ungirora deficit ni nyihanyihitie deficit deficit ni kindu bilioni 720 ni nyihanyihitie deficit ire korwo ugwa ati angikoro ni tuguthi gukorwo na gukofa tutigukofa to ya budget ino iroka guthira thirikari ya Azimio ya makiria ma trillion tukona deficit ya bilioni 700 number 2 na no itikiria ha njugio yes thake nyambe ngurie deficit yo muroiga ri to mutigokomba ri ihoro ri muguthingana ki number 1 no igwa mwezi mutarite magoti mothe na mwikite ati na projection hena deficit ya ucio roiga 720 so ihoro ri muguthingana ki very well na gukomba twaire tuuria atiriri ni ritwikite wega hindi ria tumana deficit ya more than a trillion kana hindi atuna deficit ya na kitu kiuria doria atiriri deficit ino waiga nini na nini ni sawa ri ya bilioni atuga ni bilioni 700 muko me thingana ki
ikunyihio na iguthingwo na gukoba both internationally na local no kira teori na tiriri koguo nawe no etika no mulicoka ngombo-ini mundu wothe mwendi bũrũri wa Kenya kana mundu wothe ũrarera ũhoro wa mathabu nĩ gũkoba ti ũru thĩna nĩ rĩrĩ cia kobwo rĩ ciathi gwĩka atĩa koguo ningĩ nĩ wagarũra ũrĩa mũigĩte mũtigũkomba rĩu ningĩ mũroiga gũkomba ti ũru we nĩwe wagarũra ũrĩa twaugire waiga ningĩ gũkomba anyway teke tu gatonye nĩ wega koguo na ũrĩga gũkomba ti ũru bata nĩ mbeca ũrĩa ikũhũthĩka number 1 tũreyũria atĩrĩrĩ nitwetekaniria gũkoba ti ũru okay fine thĩna witũ ũrokĩra atĩrĩrĩ amount ĩrĩa wathi gũkoba okay twetekaniria atĩ budget ĩno ĩrathira wiki ĩno ĩroka rĩ yarĩ na deficit ya more than a trillion ũguo mwaka ũyũ kũraboga more than a trillion no thirikari ya Kenya Kwanza budget yao ya mbere rĩ nĩ nyihĩtie deficit nĩ nyihĩtie ngombo nĩ kũnyihia ngombo so tũgĩthiĩ mĩaka ĩrĩ ĩtatũ rĩ tũgũkorwo tũkĩ-increase kĩrĩa tũroya gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩ-reduce kĩrĩa tũrakoba so by 2026 ithabu ritũ nĩ rĩkabalance tũgũcoka twĩre atĩrĩrĩ it's very important to that 1 billion ici tũrakombire ici infrastructure bond ĩno tũtigĩtie wiki igĩrĩ tũhinja mwaka. So we're supposed to consume this money within period, this financial year. Haya, ni appropriated ni siaki. It best unappropriated na ni best siaki no kutumirwo within kumariu na mweri gate. Sigo tumirwo nake. Katucokerie kiuria kiu. Ngiamwe ihinda. Okay, ke Joshua heo ihinda cokie kiugo kiu to no mwaka consult. Aya. Ire kiambia consult. Kihore gathimu. Ona gutire thimu irahurwo. Eke tuthi gwika mheshimiwa. Ako gutire thimu irahurwo ni acoka. Iratumwo atĩrĩrĩ twayũria atĩrĩrĩ weka tonye tondũ korwo bũrũri ũyũ rĩ wĩna ũira wa mati o mweri mathirĩ marĩa tũrarĩha nĩ maraingĩha gũkĩra mbeca iria tũrarogota wĩ mũira wa ũhoro ũcio as of now na wĩ mũira wa ũhoro ũcio atĩ tũtingĩ default kũrĩha thirĩ wĩ mũira wa ũhoro ũcio atĩ tũrarĩ na thirĩ wa county government mbeca itaraneanĩtwo tondũ itirarĩho rĩu ũngĩkĩũria mbeca kũrĩa irathiĩ na nĩramenya twĩna county government ciĩna budget county government thirĩ no angĩkorwo nĩ twaugĩte horera kaĩ mathirĩ mathũthĩro gatonye thĩinĩ wa budget mathirĩ rĩ no swali mathirĩ rĩ tũrakoba tũgeke atĩa tũkahingie mahũthĩro hauma na ihũthĩro rĩa mbeca county government ĩgwetereire iheo hena ihũthĩro rĩa kũrĩha thirĩ rĩrĩa twakobete thirikari ya Azimio for sure ona kiuga ndũrenda gũ consult ndĩreciria nĩwenda gũ consult please consult nĩ abatara consultation common sense ndĩrabatara gũ consult swali na wekaga ũguo no ndĩkoĩ common ndĩkoragwo ĩ common kwĩ mũndũ ũrenda kũhenania ũmũthĩ nĩ gũthakarire gatonye thĩinĩ wa mĩrĩhĩre ya thirĩ ya thirikari rĩ budget-inĩ o yothe ya thirikari nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ mwaka ũyũ tũratanya kũhũthĩra mbeca cigana ũna na kũrĩha mathirĩ ta rĩu mbeca iria tũratanya kũhũthĩra cirarĩ 260 something billion mwaka ũcio ũrathira wa gĩthirikari Njũgũ na Ndung'u thĩinĩ wa budget iria aratũthomagĩra thĩinĩ wa mbunge rĩ aratwĩrire rĩu tũkũrĩha birioni 400 me kĩndũ koguo it is already projected thirĩ ũcio nĩ wa mbeca cigana tũkũrĩha mwaka mũgima no kũrĩhwo atĩa koguo mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Joshua nĩ wega ũkamenyaga thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrathondekwo nĩ kwĩragwo mathirĩ tũkũrĩha ũũ maya mangĩ tũkũrĩha ũũ koguo mwaka ũyũ tũranjĩrĩria wa gĩthirikari Julai 1 rĩ twĩrĩtwo tũkũrĩha birioni 400 me kĩndũ mwaka mũgima exactly no rĩu iria tũkombete nĩ nyingĩ gũkĩra icio ucoke uririkane atĩrĩrĩ bwana Joshua na muthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atwĩrire ũndũ ũmwe nĩ kũnyihia budget ya bũrũri na birioni 400 nĩguo tũtiga birioni 300 nĩ wega gũkorwo twĩ correct 300 billion nĩguo tũtigakombe makĩria no nyende kwĩra muthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ũmũthĩ ndigane na mũndũ ũgwĩtwo Joshua atĩ Kibaki akiuma rĩ twatigĩirwo ciringi trilioni 1.8 thirikari ya Uhuru na Ruto yanjĩrĩria 13 to 2017 yakombire ĩgĩkinyia 5.8 trillion no wanyita gatonye 5.8 trillion nĩcio mako ciakinyire hau ĩgĩũka gũthira rĩ
riu tugiuka 2022 muico ri ciari 8.9 trillion no wone ona hindi iria Uhuru mari na Ruto niguo makombire mbeca nyingi muno. No undu uria ungenagia na ukombi ucio wothe ri ni tuonaga mbeca ciathie ku, ni tuonaga barabara ni yakuona guku, barabara ni yakuona guku. Umuthi uyu ri Joshua no nyende unjire barabara tondu wakiuga we wa metumita kuria nyumite ni ndi wa Gatanga ndikire na ku ndigi maguru ndigiciwe muno no ha Gatanga ni ndihoe tondu ni kuo ngiciarirwo no nyende utwire atiri ni tabarire iriku nene inyititwo ni thirikari ihinda riri tondu riu tugikomba ri ni twagirirwo ni kuonaga hari undu cirakombora no wega kinya kwiraga muthikiriria ona ugithie bengi amba wibange ndirakomba ciaki. Riu na ithuĩ nĩ kĩororio kĩũria gĩkĩ nĩ mũndũ ũretwo Ikonyaga kũria atĩrĩrĩ arakũria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũrakomba ici rĩ cirathiĩ kũ tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ haha twĩna ũndũ tũrenda kũhũthĩra mbeca cia Uhuru na Ruto rĩ kana cia Uhuru nayo mũkiuga handshake rĩ no tuone ĩno Nairobi Express ĩrĩa kĩna no ũtũtarĩrie nĩkĩ kĩrakombo tweka tondu ũngĩtara mathabu marĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere o mweri tũrakomba 115 billion 115 billion per month. Bwana Gatonye no njĩtĩkĩrie tondũ ndakĩũria na ihenya nĩ ithabu ihũthũ. Barabara icio igwakagwo hĩndĩ ĩyo ya thirikari ĩyo atũgwetera rĩ cigwakagwo na mbeca ciuma hoi kana igwakagwo na mbeca cia gũkobwo tũrĩa irate igwakagwo na mbeca nyingĩ cia gũkobwo. Budget ĩno tũrarĩkĩria nĩho ndĩrenda tugĩre hau rĩ by mweri 30th June ithabu rĩagĩrĩirwo rĩ balance maũndũ marĩa mekĩtwo na marĩa matanyĩtwo gwĩkwo na budget ĩno nĩ ndĩrakwĩra wega ĩrĩa twĩ nayo thaa ici nĩ budget ya handshake ĩno nĩ budget ya Azimio na nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ irima rĩrĩ tũrageria gũthinga kinya haha tũrathinga irima tũkorirwo tũikĩtio. Bwana Gĩkama nĩ mũngĩakorwo kwĩ raithi mũno ũngĩnjũria atĩrĩrĩ budget ĩno ĩrathomwo ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza ya mwaka wa 2023-2024 rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ĩtanyĩte gwĩka ingĩagũtarĩria wega mũno no nĩ wanjũria atĩrĩrĩ kũrĩa Mũrang'a kwĩna ũndũ ũrekwo na mbeca ici irakobwo no ngwĩre kwĩ barabara ciatigĩtwo ibudgetĩirwo ona mathirĩ macio no irũgamĩte brother horera ũngĩũka harĩa barabara ya kuma Mũgeka gũthi Kĩrĩa-inĩ contractor arĩ site akĩmobilize ambĩrĩrie barabara ĩyo ambĩrĩrie tondu ni abudgetĩirwo mathirĩ-inĩ maya ũguo thirĩ ũmwe ũrathi kũrĩha na suarĩ ona expressway ya kuona thirĩ na thirĩ ũcio nĩ ũrabatara kũrĩhwo rĩu no tũkiugiria atĩrĩrĩ no ĩno ya PPP mũndũ ũcio ũrarogota rĩ ndarabatara kũrĩha nyamũ cia mau yakĩrwo na thirĩ ũrĩkũ horera nyamũ cia mau rĩ cia kuona mbere expressway yakĩrwo cia kuona thirĩ na no tũkiugiria atĩrĩrĩ thirikari ya mũhecimua wakiri haha yatigĩrĩre nja irima rĩa thirĩ rĩu nĩ thirĩ ũcio wothe ĩhũrĩrĩrie thirikari ya Kenya Kwanza tũtanathi kwa wakiri expressway yakĩrwo na thirĩ ũrĩkũ express yakĩrwo no nyitanĩre tuga private public private partnership koguo hatirĩ thirĩ mundu ucio wakire ri ararogota miaka 26 kogo hatiri thire ni thire arakirogota he andu marariha niki mariha tondu ni thire nigetha arihe mbeca iria ciake ahuthirire ni thire nikio hena toro irarihio o mundu wagerera hau namba 2 barabara cia mau ri igwakitwo budget ini yuma na thire twarie uhoro wa ma tugie atiriri ni irima twekorire turi ithuothe irima rienjirwo na no nginya tume irima riri no ni twiragwo thiini wa budget yo mwaka o mwaka ni mathire mariku tukuriha koguo ni budgeted exactly gatuthi kwa wakiri kidogo na mwecimu Gikonye ni uga wega ati mathire maria mararihagwo mwaka uyu marari ndetagwo Gikonya ni Ikonya nego mathire maria marihagwo mwaka uyu kiria ni atiriri we maitho ma bururi tondu ni uga ni ukuriha for example bilioni 600 ri wauga ni ukuriha mwaka uyu ri ciari hoka ni gutanya matanyite kuoya angikorwo uri gutanyite kuoya itino ekari wagiriirwo wika atia na ni ukugite ni ukuriha akiri to moigire muno reke tuigwe akiri ndagaituke mwiroreri ndaigwa mwecimu aya ndi hakuhe nani haha ndaigwa ni akuri kwa consultation nene muno agitukorwo ni arauga expressway yakirwo na ngombo na iyo ni barabara imwe iria tu ya explain wega muno nginya ni minister wa hingo yake twira atire thirikari ndirahuthira onake hau ni ndanyita uria roga ati andu eventually no maririha no reke twambe tucoke hanini thutha hanini Bwana Gatonye tugie atiriri thirikari ni kiambiriria gwika campaign na hau niho tumitwaraga na hau niho tumicokagia na gucia nikio mararakara macokio hau marumanage tondu marugamire magitwira na makehura githuri magitwira ati thirikari itu ndigakomba nie ndina clips ta ithano guo kana nyingi muno cia mwecimu William Ruto akiuga thirikari yao ni eherera uhoro wa ngombo kwanza gukomba na nja ikurogota igoti guku bururi-ini
ginya twiganire ona na ka explain oega ginya andari daithu tutari economists tukanyita ni ati aroiga gitwira ati nimerera horo wa gukomba magukorwo makirogota igoti ginya ithuothe tugakinya tukariha igoti ginya thirikari igakinyaniria haria irenda gukinyania na tugitikanira tucoka tukuigua ni macoka gutura ni marakomba almost maka extend na 261 billion kuri thirikari yari at the same period ya kahinda-inĩ kau rĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Kenyans maroria mũno na magathiĩ makoria ũguo maroria atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ nĩkĩ nakĩ tũrona cigĩtwarwo project nĩ project cirĩkũ ici tũrona cigĩthiĩ na mbere of course rĩ thirikari yothe na tigũkwo na rĩrĩa tũrĩ haha nĩ tũrugithia atĩrĩrĩ hingo ĩrĩa ĩngĩ na nĩ tũdiscussĩte mũno haha tũkuuga atĩrĩrĩ tũkĩũria rĩrĩa tũragia kũrĩa mbeca citũ cirĩ tũkuuga atĩrĩrĩ either thirikari ĩrogota igoti kana ĩkombe kana ĩgũkomba gũkũ Kenya domestic kana ĩgũkomba kuma na nja gũtirĩ mũndũ ta understandaga atĩ thirikari no mwaka hingo ciothe yethe mbeca na andũ othe nĩ moĩ ũguo ona nĩguo andũ maroga tũtira mind mũno maũndũ marĩa mũratwĩra ta mũkorwo mũgĩkomba rĩrĩ kana mũgĩkorogota mbeca tũkona harĩa wega mũno cirakorwo cigĩthiĩ kaũndũ karĩa karĩgia andũ mũno ona makĩdiscussaga kana nĩ gũkomba kana nĩ igoti kana nĩ atĩa thirikari ĩgwĩka kana nĩ ku-invest ĩgũkoragwo na investment citũ nĩ cirahota gũkorwo atĩrĩrĩ tũkĩendia indo na nja tũkĩendia indo na nja tũgeka valuation tũkendia na nja thirikari ĩkagĩa na earns kumana na nja kaũndũ karĩa kena ũritũ mũno na ngoro-inĩ cia andũ rĩ na nĩ tũgacokerete hamba na gatonye rĩ nĩ ũrĩa mbeca cirahũthĩrwo tondũ nĩ wakomba yes wacoka weka atĩa na mbeca ici na tũmaũndũ tũnini mũno twana discuss haha tũkauga o ta ũrĩa mũkugaga haha ũkauga atĩrĩrĩ na twerwo nĩ mheshimiwa Joshua haha atĩ angĩkorwo cai nĩ ũrugirwo wa 1 billion 1.5 billion angĩkorwo cai nĩ ũrugirwo 1 billion na mheshimiwa atwĩra atĩrĩ haha as long as kuma na andũ a kũnyua rĩ ndũnaitwo nĩ andũ meti no tũrauga atĩrĩrĩ nĩ example ndĩrekwenga kwĩra atĩrĩrĩ Kenyans no mũhaka marĩũria atĩrĩrĩ cai warugwo wa 1 billion na ciana cirĩ hakuhĩ ciraingatwo rĩu ciana macukuru maingĩ mũno merĩte ciana mwathiĩ mid-term mũtigacoke principles aingĩ nĩ kũremwo mararemwo nĩ kũingata ciana cukuru no rĩu tondũ nĩ maronia kahinda ciathiĩ mid-term maracirĩra atĩrĩrĩ don't come back mũtarĩhĩte bithi rĩu mwanyue cai wa 1 billion ciana cigĩingatagwo cukuru kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩna Wanjikũ nondũ Wanjikũ na ndarĩ na ũhoro mũno na kũmenya atĩrĩrĩ thirikari no ĩkuoya mbeca kuma mwena ũyũ na ĩgũcoka kana ĩkuoya mwena ũrĩa ũngĩ areyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma twĩigue atĩrĩrĩ travel kuma gũkũ no thikĩrĩria mũndũ travel nĩ mbeca cigana cirendwo bana gatonye cia travel iria in traveling gũthiĩ na nja gwĩka maũndũ marĩa tũngĩhota nginya gwĩka no marĩthiĩ tũrerwo atĩ tũige 2 billion anyway precisely ũkona kũrĩ almost a billion ona bũrũri budget ĩkongererwo almost a billion ya ofici ya mũndũ maũndũ macio mana gatonye andũ marathiĩ makoria atĩrĩrĩ wastage ĩno ĩho guo rĩ no ĩrĩ justify whichever system tũrahũthĩra ya kũget revenue wastage ĩno ĩrĩ ho rĩ no ĩrĩ tũkinyanĩria kũrĩa ĩratũkinyanĩria na maũndũ marĩa marakarĩtie Wanjikũ mũno na makarakaria andũ aingĩ mũno na gũcoka corruption ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere within a very short time rũngĩra maũndũ mothe maranegenia akuria rĩ nĩ kaũndũ ka very short time tũkarigwo nginya nĩ kana nĩ tũrĩ kinya mĩaka ĩtano o tũthiĩte na trend yo tũthiĩte nayo koguo nĩguo ngwenda ndĩrauga atĩrĩrĩ let's think nĩ twerirwo tũtigũkomba na nĩ tũrakomba isn't it issue ĩrĩa ĩrĩ ho nene mũno nayo nĩ andũ magĩkorwo magĩciria mũno nĩ atĩrĩrĩ are we going to go ũrĩa tũrathiĩ na matũmĩri marĩa mambe ũrĩa tũrathiĩ tũtũmĩrĩte matũmĩri ma mbeca let us tũkorwo mheshimiwa haha atũ explain agĩrwo wega agatwĩra this is how it is going to be tũkũnina corruption na njĩra ĩno corruption ĩrongerereka ngwĩciria ona korwo tweka indexes cia corruption rĩu harĩa tũrĩ rĩ ngwĩciria nĩ yongererekete mũno kũrĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta ya mĩeri ya mbere ya mĩeri 9 where we are now maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩkĩte rĩ in terms of corrupt dealings nĩ exceedete harĩa Uhuru Kenyatta yakinyĩte na ya Mwai wa Kibaki within that same period. Okay. Tũtithie hanini nĩ tũgũcoka nĩgetha angĩkorwo hena kaũndũ gekũgwĩtwo ndeto-inĩ ĩno ngwendaga tũrĩkie ndeto ĩno no ũguo wakiri ũiga nĩguo kĩũria kĩrĩa Kenya mareyũria nĩ tũkombete na tũgakomba mbeca makĩria tũringithanĩtie na ihinda rĩrĩ rĩa thirikari ĩrĩa yarĩ ho na makĩria ma ciringi birioni 261 iga tũrakomba mbeca cigana o mweri 115 tũrakomba 115 billion yet
indo ciothe cie iguru koguo magoti ni mararogotwo yet gutiri na subsidies gutiri na thairira koguo hindi iyo ngiona ngombo cia kombo andu ni monaga thairira thaa icio gutiri thairira veturu kinyite kuria tari ya kinya na nĩ kwarĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. yes na barabara no ciakagwo ti barabara irakwo ti thairira andu mararigwo yes turagikomba na tukaigwa ni tukombete mbeca nyingi makiria cigathiko kana hii marenda kwanjĩrĩria mwaka mwerũ nacio no ũkũhe kana hici tũnĩgetha irekererio ro rĩmwe tũkĩigua I don't know conclude yes ũhoro ũcio andũ aitũ matirenda ng'ano nyingĩ marenda maũndũ manini. For example twari ũhoro wa travel ithuĩ tondũ tũthiĩte mabũrũri 37 nĩ mabũrũri maigana mokĩte gũkũ gwitũ ithuĩ tũthiaga gwetha ta gũtarĩ kĩndũ gĩethagwo gũkũ bũrũri-inĩ kĩũria kĩa mbere cost of living nĩ gũthiĩte thĩ kana nĩ kwambata yambatĩte andũ tũmeheririe gĩthũngũ kĩingĩ ndora nĩ kwambatĩra ĩrambatĩra kana nĩ kũgwa ĩragwa project nĩ irathiĩ na mbere kana nĩ ngwamu thogora wa irio wĩ igũrũ kana wĩ thĩ tweherie ithũngũ na ngano nyingĩ rĩu ĩyo nĩyo ruga ĩrĩa mũndũ akaũindĩkaga atĩa anyitaga atĩ we no kũhatĩrĩka aratahatĩrĩka na no aretio igoti na no arerwo nĩ gũkwagĩra na ũmenye maũndũ maya mararotithanio na ũrĩa waigĩte harĩa manifesto ndaigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩeri 3 mĩeri 4 mĩeri 9 ngakorwo njĩkĩte ona but what is happening no wega mwecimu It's simple no to conclude uhoro ũcio tutanathi break ri no wega twĩre andũ atĩrĩrĩ na haha nĩho ndĩrenda tondũ tũrakiuga tũkwaria ma atĩ budget ĩno twĩnayo rĩ 2022-2023 na gũcokera rĩngĩ rĩ nĩ budget ĩrĩa ya presentirwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩho ya handshake na tigakorirwo tondu kinya budget ino murauga ya macokire kurengana bilioni 300 kwethirwo mesati cia kwegutia thirikari ino nĩ yakire supplementary budget nigetha mbeca iria ciho itumire uria yo ikwenda na muhecione gwa project no ni andu turerama mwecimu ikonya ari bunge ya Kiambu na niyo wega ati supplementary budget ni iri haria utangikiria ndungihota gucenjia more than 10% ya budget iyo guthondeketwo kiria ndirauga ni atiriri ngai ni munene muno ati mweri kenda wa kanana last year ni president William Ruto wahotire na thabarĩ iria akoretwo agĩthiĩ na nja gũcaria ũrĩa tũngĩteithĩka tondu budget ĩno yekĩrĩtwo ya gũthiĩ na mbere nĩ baba wahotire baba angĩkoretwo agĩthiĩ na nja tourism no William Ruto akoretwo agĩthiĩ na nja gũtũcarĩria investors na gũcaria maũndũ mothe wa na mbere tũgeria atĩrĩrĩ ciekĩrĩtwo budget yekĩrĩtwo hau ya gwĩka atĩa no budget ĩno ya gũthiĩ na nja rĩ yekiritwo hau ni budget ino ya handshake President William Ruto amehũthĩra gũthiĩ na nja gũcaria investor tumonete keri na investors mabũrũri ma nanja gũcaria ũrĩa indo citũ igũkorwo ciĩna thoko na tuonete kinya minister wa trade agĩthiĩ na nja tũngĩreyũria atĩrĩrĩ korwo nĩ ũguo ũngĩgwathire rĩ angĩrathiĩ na nja gwĩka atĩa gatonyo hanini nĩ wega mwecimu wa Joshua amenye ũhoro wa ma atĩ ona thĩinĩ wa budget ĩyo rĩ mutongoria wa bũrũri ũrĩa wĩho rĩ nĩ acapacĩce budget ĩrĩa nĩ akĩrĩtie mbeca iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũthĩra kana iria mutongoria wa bũrũri agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũthĩra gũthiĩ nja na iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũthĩra thĩinĩ wa thingira wa iregi nĩ wega tũkorwo twĩkirio ũguo actually facts hihi ũtarĩ nacio kwa ihinda rĩrĩ mũndũ wĩtwo Joshua teithia mwecimu wa ekegwe facts ũmane atĩrĩrĩ budget ĩrĩa yaigĩtwo kwa mũhiano ya State House ya mwaka mũgima thirikari ya Kenya Kwanza yamenirie na mĩeri 6 nĩ wega kũmenya ũguo ningĩ no wega kũmenya atĩrĩrĩ gatonya na nĩ wega twĩke mathabu ma na ihenya mwaka wa thirikari wa bagia rĩ mwecimu wa Joshua wa bagia Julai koguo no mĩeri 2 yahũthĩrirwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩho na thirikari nĩ thirikari koguo structure cia thirikari itieheraga no ũrĩa ũrarĩho koguo thirikari ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkua mũrigo ũrĩa wĩho kwa ihinda rĩrĩ wa mũico nĩ wega kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo rĩ maniare mũndũ wa kawaida rĩ mũndũ ũyũ ũngĩ wa mathabu nake aroraga rĩrĩ gatonye maũndũ maya megiĩ economy rĩ ti ũhoro wa kwaria mũno aroraga kĩndũ gĩtagwo exchange rate ndora ĩracenjania atĩa na ciringi wa kerĩ aroraga kĩndũ gĩtagwo interest rate ihana atĩa ĩyo nĩ kwĩraga utonga wa bũrũri ũrathiĩ atĩa kana economy ya bũrũri ĩrathiĩ atĩa na harĩa tũrĩ hena ciũria nyingĩ mũno kuri ataramu arĩa metagwo a mathabu ndeto nĩ twamekinyia hau Mheshimiwa Mutonya na Charles Manje kuria Kimende acio nĩ andũ a baratha nĩ mageithania nĩ twamũkĩra ngeithio twa ithaa kĩhanda nĩ megũkoma kĩgũtha ndũrũ na ndũrũ ĩno nĩ ya 1.2 million thaka na ciringi 60 ciĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 777 300
ngugite ngiukane ngukwira uhoro wa Saturday Safari rari kuria gakorwo na mahenya mayo ririkane marambia muthenya wa rucio. Saturday we ogenda kwirorera ndeto eno ikure muna wa Naivasha ni magakorwo magitwikania kuri Elementaita hena stage itago ya Sleeping Warriors so isabu kundu kuguothe muthenya wa Sunday Oserian Hell's Gate kuri muna wa Malewa turakugwira miaka 70 ya ihenya riri ria Safari rari reke tutithie hanini thaa icio guo ni thaa 4 igatigaria ndagika 12 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi kuhitukira ruhonge rwa migunda waki utafariri na muthufari ni mareta muingi micemanio ya land clinics huduma mashinani wabici-ini ciothe cia sub county o nginya tariki 30 mweri uyu. Micemanio ni ta Juja sub county tariki 13 ni Witeithie police post, tariki 19 ni Nyasafa, tariki 20 ni Darasha, tariki 21 ni Junction, tariki 22 ni Riuriro, tariki 23 ni gwa Kairo. Kikuyu sub county tariki 13 ni Kikuyu Dagoreti kung'ethera Thiani Slaughterhouse, tariki 20 na tariki 22 ni Sigona Dairy Market, tariki 23 27 ni Karai Kabura Market, tariki 28 29 na 30 ni Nacuka Mango na Ruthigiti thoko-ini. Aya horikana idari rĩgĩũka kwĩhanda loto nĩmekũringa nduru ĩyo ndakũra ya 1.2 million na hawa tawe gwĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo me millionaires mũthenya wa ũmũthĩ ciĩngi ciaku kuma 60 ciĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77700 na account name nĩ kiuga meme gũciria baratha tũgũkinyia hau no angĩkohera mũndũ enda kũgweta kaũndũ kege finance bill hihi kaundu gatagwetetwo mutaratara uyu ni urakihitukiria ngociaru no tugitirekere no urari kana icuru no kureko ni muriku undu uria wiho gatonye tutekere muthukumi undu uria wiho ni atiriri gatonye kiria giothe turetigagira ri ni kihituku na maybe aiko kwi mundu ngithi igoti-ini maybe igoti rigwe mu Kenya no hangi uko no na icio icunje cirathi gucenjio kiroko kio muthi iria cigucenjio hwaini kuringana na gukorwo ati Kenya Kwanza ina majority aria marami support gutiri undu ungiuka gucenjio kiundu gitendekithitio ni mbu public participation to ni ndijigwa ni ekirwo ri ikoragwo ya kuhitukia ndakurire kiambiriria kia mwaka uyu ri kuri andu metagwo IPRA ni macerire bururi-ini na ni ndina magutire mu Kenya ngia maheire rutha rwa kuongerera thitima no ni mongereire na riu maracokire utuku mwe last month ni marongereire thitima tutekumenya koguo ona mokaga niguo mahingie watho wa guka kumuria but the intention no mwake kinyanire na ndenda kuheana pole for your information on a Friday thitima ni rongereire. Thank you very much no kwe mundu gwenda kuhe pole etagwo David wa Kairo Murathe ni muwe David wa Kairo Murathe ni atigitwo ni brother in law yake ogwitwo David Muthui Gathi ni brother ya mutumia wake wetagwo Faith Jerry wa Kairo na tukamuthika kuria gitige kahuhia kuria Murang'a county muthenya wa Friday na koguo pole kuri bari othe ya Murathe ni gutigwo ni brother in law uretwo David Muthui David Muthui Gathi conclude na kuga gatonye finance bill ni kukirika uhoro cio ni kureka rucine njiri andu itu meharirie kwioha muthiori thitima ni rongereirwo ona tutarikitie uhoro finance bill maguta ni mekuongererwo mena factor igiri wa mbere factor ya dollar ire 148 ndagika ino wakamwira tukinyetio 16% koguo from 1st July maundu mothe ni meko me iguru ithu tukuhoyo Ngai twerekereria moko-ini ma Ngai taru retu ra thirikari ino rete gutaxi nginya ruracio ni tukuga Ngai atuteithie na twaramirie mihaka na imera atuhe kimera tondu riu twambe tuhunenda imbere ya maundu ma mangi no igwa nginya makanika mai complain ati matina wira tondu ariri ngari athukia cuma ya 10,000 ciha ukumutwara ta imagine to affect te nginya te makanika na mara complain ngari tirathi guthondekwo ucio ni uko gwikuritu muna no igwa mataturiro Ngai wa magoti koguo nguga twerekereria moko-ini ma Ngai na ke Ngai tondu mwihokeku agituhe kimera tondu ni ndarora thomire ngatheti umuthi andu aria marararira bururi uyu nginya Nairobi ino Ngai atuiguire tha kugereka mongerekeire thegi muno gatonya ni ndaigo bana ikonya acokete mwena-ini wega muno wa mana na ke Ngai anini gucoka mwena wao
mwena uria arageria kuma njuge ni to gas nego thie thi ndikane gas kana mitungia gas tondå gå kinya mwisho wa Yo nĩ gas, twari hamwe nĩ gas. yo nä rehereirio igoti rĩa 8%. Hau nĩ hega. no tukio twiragwo tumenyaga nä twagä no tå kä gå ra må tå ngu wa gas 300 nä å kinyä te cio magana nä twereirwo na tweragä irwo June koguo nä å kä te hi mweri å yå roka nä tå ramenya indo ingä ta packages bei ya packaging nä gå thiä igå rå koguo wanaigua kä ndå gä tagwo packaging nä gä gå thiä igå rå eterera må tu bei ya må tu ihaice må tu ndå kä endagä rio na iria koguo no nä wega må no kå igua bwana Ikonya nä acokete mwena witå I'm very happy ndoka gå kå rita rä a mbere baratha ndakorire mwena aritå hä irwo må no mwena å rä å ngä tondå maå ndå marä maitå må no mwena wanyu njokete mwena wa andå mwena wa ma nä hau nä ho rä tå roga tå cokete mwena wa thank you very much wa ma bwana gatonye na ndakena nä gå korwo ndä baratha må thenya wa å må thä thengio kå rä må thikä rä ria witå å rä a wathikä rä ria kä rä a ingä rä kia nakio nä kuga atä tå hana ta hä ndä ä rä a mwathani Jesu ekorire ena kä rä ndä kä nene ma na magä korwo marä ahå tu akä å ria nä kä kä ho na kamwana nako karä na må gate na thamaki na ikä multiply ikä hå nia andå acio othe rä u tå reå ria atä rä rä å rä a wä na kä ndå tondå gå tax å rä a å tarä å rä a wä na kä ndå etä kä re gå sacrifice a little more nä getha tå hote gå twara bå rå ri witå na mbere aya maratheka tondå å horo å cio ndä rarä ndä amå thikä rä nä guo wama na nä rä tå gå korwo na budget ya mbere ya President William Ruto na nä hä ndä tå gå korwo tå kä ona kå rä ä rä a twaikirie mweri 9 wa kanana ä kä ambä rä ria kå ruta wä ra practically number 2 andå arä a matongoretie å horo å yå wakinya å horo wa finance bill na å horo wa budget nä anake anini anake mena kahinda kanene Ngai amarathima ga gå tura gå kå na matingä tä kä ra tå thiä na mbere na kwenja irima rä rä a rĩenjetwo ngä rä kie na kå geithia andå anini arĩa matå thikä ria Kamau wa må tå tarä kå rä a kä harå Fita wa gĩkandu nĩwe chairman wa CDF kũrĩa Kĩharũ Mheshimiwa Salim na athikĩrĩria acio angĩ othe mathikĩrĩria kĩrĩa ngũrĩkĩra kũmwĩra nĩ atĩ mũtikakue ngoro no gũkwagĩra atwĩra twethe thamaki na mũgate ũrĩa ũtigĩte werwo we wĩnayo nene ĩrĩ o nere angĩ thank you tũkinya thĩinĩ wa baratha asante sana ona watwĩkĩria ndũmĩrĩri tondũ SMS nĩ twacinyita na njĩra nene mũno Joyce